Gitonga Kabugi augĩte arakinyanĩirie itua rĩu thutha wa kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa kĩama kĩu Martha Karũa na ũtongoria wothe wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩguo kũimbaimbia kura cia gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa Jubilee. For the greater Azimio agenda, and in order that we ensure we collectively deliver on this objective, that we cede our quest and yield to the advice of our party leader. Kwĩyeheria kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu nĩ kũhete Ndiritu Muriithi mweke mwega kuona atĩ nowe ũrahũranĩra gĩtĩ kĩu na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, gũkũ nake Joshua Irungu akĩhũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa UDA, Mbũrũ Kamau na John Wakaba marahũranĩra gĩturwa kĩu marũgamĩte kĩũmbe. Our candidate for the position of the governor has agreed to cede ground so that we don't split the vote that's Azimio votes in Laikipia. Kabugi marathiĩte hamwe na mũtirithia wa Kenya Kabijihia na amemba a kĩama kĩa Narc-K Samuel Kabuchwa arĩa maranyitire mbaru itua rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi wa Njaũ.